Guku ndereti ĩgiĩ mwerekera wa rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩthiaga na mbere. Mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria rĩu nĩorĩtie thirikari kuoya ikinya rĩa naihenya kũnina kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩyumĩrĩtie. Tucarie umithio, tucarie solution maũndũ-inĩ marĩa maratũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩa mũtaratara mwerũ wa CBE ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ makĩria thutha wa arutwo a mbere kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na namba nene ya aciari, arutani na arutwo magĩtigwo marĩ atukanĩre. Rĩu aciari matingĩtara ciana to matiũĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, gũtirĩ mũramenya tondũ nĩ gĩatuĩkire gĩthomo nĩ gĩa ũteti, gĩtuagĩrwo ũteti-inĩ, gĩtituagĩrwo gĩthomo-inĩ kĩa arĩa mahetwo wĩra ũcio Ministry of Education na ũtaaramu mũingĩ wa kũmenya nĩ atĩa kũngĩbangwo nĩguo mwana ũyũ athome wega. Oho Muheria nĩ okĩrĩire Ministry ya Gĩthomo nĩ kwaga gũkuruhania rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciko harĩ grade cia kĩgeranio gĩa form 4 thengia arutwo gũkorwo mekĩte kĩgeranio kĩu. Gĩthũngũ nĩ national, Gĩthweri nĩ national na sign language nĩ national. No thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa form 4 nĩ maratuire ona matorĩtie atĩ nĩ makũruta sign language, ciana cirathomire sign language na eka kĩgeranio itinekĩrwo marks ciao thĩinĩ wa kĩgeranio, na rĩu nĩ ũndũ matinagĩa na subject ciothe rĩ matikũheo certificate ya form 4 na nĩ itua rĩratuirwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Makĩria ma ũguo nĩ arutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari kũria ciana ciothe iria irekire kĩgeranio kĩa grade 9 gũthiĩ thukuru cia senior secondary ona matarĩ na bithi, akiuga gĩkĩ tikĩo kĩhonia amu itua rĩrĩ rĩu nĩ rĩkũhotomia mĩhang'o ya mathomo amu thukuru itirĩ na mbeca. Aciari nĩo magũcoka thutha wa kũrĩha bithi na uniform na kuongererwo mbia ingĩ, rĩu macoke no makũrĩha irio cia aya matanarĩha. Koguo rekei tũrore njĩra njega cia kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũrĩ namo. Igũrũ wa ũguo nĩ orĩtie nyũmba cia ihoero gũtĩo, ũũ nĩ kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio makanitha-inĩ. Ihoero cia Ngai nĩ icakarwo theru kĩgongona-inĩ itagĩe nĩ kũhutio nĩ maũndũ mangĩ ma ũmũndũ witũ, na tũtiagĩ ona ũ kana ũ agerie gwĩka maũndũ mathũku kana maũndũ ona marĩa makĩ mũndũ binafsi agĩcarĩria thĩinĩ wa cikaro cia Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.